Itũra-inĩ rĩa Sikata gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandui kaunti-inĩ ya Bungoma, semania na Ethan Simiyu, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 14 ũrĩa thutha wa kũrĩkia kĩgeranio gĩa KCPE na kwĩgwatĩra max 400 mwaka ũyũ wa 2023 ndaikarire mũciĩ o ũguo etereire kũthiĩ secondary amu anjirie thabarĩ ya gwĩka ũthuthuria kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu, na rĩu nĩ athundũrĩte macini ya gũkuua indo nditũ na makĩria iria ibũthagĩrwo mĩako-inĩ. Ni mfano wa excavator na inatumika kwa mjengo kama kuinua na kuweka chini vitu vizito, na assembly industries kuassemble machines pia inaweza tumika. Aciari a Simiyu mugĩte nĩ kĩbeo akoretwo nakĩo kuma arĩ o mũnini amu anjirie kũrutanagia tũkari twa ciana na gũtũcokania, na aba makĩona arĩ na kĩbeo kĩa mwanya, na kuma bau makĩambia kũmũnyitĩrĩra na kũmũgũrĩra indo iria irabatarania nginya agĩkinyanĩria kũthondeka na kũthundũra macini ĩno. Mimi kama mzazi nimetembea na yeye akihitaji lolote, kama kuna tools zozote ama mahitaji yoyote ambayo ako nayo, sijamzuia hata kama ingenigharimu. Mmeweza kuona the drill ambayo ni over 3000 shillings. Tumenunua all hizi vitu ili kusupport talanta yake. Yeye hayuko CBC, lakini tunaweza kuona kwamba anafanya mambo yaliyo ya kushangaza akitumia principles za science and technology. Thukuru-inĩ wa Christ the King kũrĩa Simiyu arathomagira, mũrutani mũnene augĩte ararĩ mũrutwo ũbigĩrĩire mathomo-inĩ ma science na mathabu, na wendi wake wa mathomo maya onaguo nĩ ũnyitĩte itemi inene. Machine itself is called hydraulic arm, and the boy explained to me how the machine works. Personally, I would not even understand, but he explained to me slowly by slowly, and I got attracted. Ũthundũri ũyũ umanĩte na mwanake ũyũ kwĩroragĩra ũrĩa mainjinia marutaga wĩra, akĩũria arutwo kũbũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ũgwĩkũria. Mimi nawahimiza mtumie mtandao vizuri ili wasaidie kama venye mimi nilitumia ili kanisaidia kuunda project yangu. Aciari moritio gũteithĩrĩria ciana kũbũthagĩra mĩtambo ya internet, kuona no ite ciana ingĩaga ũtari na no iciegune mũciari angĩtwarana na mwana ikinya gwa ikinya. Ushauri yangu tu ni kwamba watoto kuna vitu watoto wanajifunza, mradi tumewaelekeza katika njia sawa. Wakienda katika mtandao, watoto ambao wameweka katika msingi ulio sawa watajifunza mambo mazuri kwa mtandao ambayo itawasaidia hata kubuni vitu. Okay, wasia wangu kwa wazazi wengine ni kwamba waweze kupea watoto wao support, hata kama hawana kompyuta ama simu, wanaweza enda kwa cyber na watoto wao ili waweze kufanya utafiti wao. Tunaona kwamba enzi hizi ni enzi za utafiti. Simiyu atanyete kuthi thukuru wa secondary wa anake wa Light Academy kũrĩa etĩto arĩ na kĩroto gĩa gũgatuĩka engineer wa maũndũ ma technology. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.